micara ya kamiti ya kwandika arutani TSC na kiama gia KNUT kiria gitaburukagia mathina ma arutani bururi-ini ikoretwo ikioya mwerekera mweru mahinda kwa mahinda no itacokia reisha ikuhe ria TSC kuria arimu makiria ma 100,000 aria mekuruhanagia na kiama gia KNUT kunyihia micara yao nilio rikuwete buritatha bara-ini ciothe cia honge ici cieri ona gutuika ikinya riri ni riambitie gutungio uregani. Mumbunge wa Mbeere ya Rugongo Muriuki Njagagua gikomithia murugamo mweru wa TSC arauga kihoto kia murutani ni kiimitwo gitio ni uria wagirirwo gukorwo agigithingata makiria. Our elite in this community are the teachers. Let the teachers get their due. Kuringana na watho wa kimabũrũri wa uruti wa wira gutire muruti wira wagirirwo gucenjerio mushara wake ni undu wa ngurani ciake na mumwandiki no gitumi kinene kiria Njagagua ararugamia gitetera arutani ni giate kigina gia kuriha arutani ni kihitukitio budget-ini ya bũrũri. When TSC says they are not going to pay the teachers, hiyo pesa watapeleka wapi? Ama wanataka kwa mifuko yao? So I'm also giving notice to Mashalia, Nanza Mashalia, the CEO of TSC. She had better tell us where they want to take that money. Hideni reu mumbunge uyu ni anyitanire na speaker wa bunge ya kaunti ya Embu Josiah Thiriko gwetio thuthuria wa kiria kiracungiriria ciana cia Mbeere ya Rugongo gutigwo na thutha macindano-ini ma gĩbũrũri ma nyĩmbo. Mbeere has got talent and we have people that are deliberately killing our children's talents and these are not going to allow. Handũ-inĩ ha metha cia mohoro cia Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.